etekiai mukenete atumia twe mbere aya rä tågå thiä ihenya tondå nä tå renda gatha itue twarä rie gå tanatuka githä tiguo nginyagia hau rä u tå renda kwambä rä ria tå renda kwarä rio nä må tumia wä tagwo maä tå renda kwarä rio nä må tumia wä tagwo Cicĩrĩ Nyawĩra egå kå Cicĩrĩ Nyawĩra warembo na Wangui tukanete tata Wangui ogwa karibu sana Murega rege nemukanete mheshimiwa wito na pastors na mheshimiwa wito MCA nä ndamugeithia thĩinĩ wa mwathani murega turega muno niĩ njĩtagwo Cicĩrĩ na ndĩ wa timu ĩno ya Warembo na Wangui tondũ nowe twĩkaga atĩa tuonaga nowe twĩkaga atĩa Warembo na Wangui hena ĩgacĩra Warembo wa Wangui rekei ndĩmwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa Kangai rĩa gũcenjia Kĩrĩnyaga gĩothe handũ ya rũma makĩria nĩ inyuĩ nĩ mweyonera mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Wangui aga no ndo wa gũtũtuga na ndawa na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩoneka na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũmwĩra nĩ tũmumĩte thutha nĩ tũkũmũnyitĩrĩra atumia nĩ mũkwenda tuonge wapi nduru asanteni sana Ngai amũrathime na mwĩke wega MC haya karibu thank you so much muhorera irohire wega no konge heo kanya mugaka no ure githĩ ti hega hau nĩguo Bigiti akĩharĩria tũigua ũrĩa aratwĩra Soba akorwo akĩharĩria Bigiti karibu nawe Moses Shoba mũyuthi ũkorwo ũkĩharĩria Bigiti nĩwe twetereire Bigiti witũ haya Kangai Mosawa mwaku tweku oraitare mwigo oguo ndĩrenda kuona mũndũ wothe wotenjara igũrũ oguo cokia thutha rĩmwe merĩ gatatũ wenjare mũguo ũkĩra rũgamai hanini nĩgetha twambe tũkaribishe gavana witũ Wangui Ngirĩci nĩgetha ambe aheane wheelchair tondũ gũkũ kũrĩ andũ mokire na nĩ wega gavana witũ ũkorwo ũkĩheana wheelchair ici nĩgetha ambai mwamago ejare nĩ mwarũgama inyuothe we mũndũ ikarĩte thĩ reke twarĩ rũciũ ikarĩte thĩ aya tuge Wangui asa wenjara igũrũ ũguo Wangui rũgamai tuine kĩgoco kĩmwe naguo kwa hivyo DJ jaza DJ aya etiguo aya mũtikĩrũgamei nĩ mwendete gavana witũ nĩ mwendete gavana Wangui wa Ngirĩci aya kumĩrĩriai na kũra kwĩna andũ aingĩ mũno kũrĩa kumĩrĩriai na gũkũ ũguo tafadhali tũnengere gavana witũ nafasi kidogo hau nĩgetha akorwo akĩheana wheelchair nĩ tondũ Kĩrĩnyaga kaunti tũrũiga gũtirĩ ũngĩ o tiga Wangui wa Ngirĩci andũ a ndiramũigua Wangui wa Ngirĩci aya ũguo nĩguo mũĩ biũ aya reke ambe aheane nĩgetha maũndũ moke fiti DJ jaza kana General ũhũre rwĩmbo DJ nĩgwĩkĩra General warerwo ke haha General kuhĩrĩria mwena ũyũ tafadhali nawe
na kenjenuru muthuri mwendi thayo nitwakuhoya unyitirire Wangui Kiambiu etiguo aya riu turenda general kenigetha governor witu arakwira ukenigetha mukorwo mukiheana wheelchair uguo ona marikia kuheana wheelchair nigetha tuingire thiini wa full entertainment Kangai ni twendete governor witu Kangai ni twendete Wangui niko tugete rita riri kaba gaitu gagwiciarira ni kaba Wangui twonaga ye uguo koguo general oagiokaga nigetha ukorwo wi haria general no wetereirwo haha Wangui gweka wega Wangui gweka wega Wangui gweka wega muthenya barigi si Wangui netumwona Wangui netumwona haya Wangui netumwona muthenya barigi si negaitoga guciara kidogo aya kwa hivyo general ni aleke gukinya hana nigetha tukorwo tukiheana wheelchair na ndona governor witu 2027 ucio riu aleke ukorwo akiheana wheelchair uguo yes namna hiyo maundu makorwo mechonjo mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ini ni moimbuku Ngai niaririkanĩtie andũ ake mahoya maria matuire mahoyagirwo hitho-ini ni moimbuku Ngai niaririkanĩtie andũ ake wapi ndulu wapi sangwe na vigele turenda gavana wa Cieko mwere Wangui wegayo ni wake mwere Wangui wegayo ni wake mwigarure haya asante sana basi tunapiga makofi oguo tuhura irohe rwega yes tuhura irohe wega nindo wagavana witu asante sana haya riu tuguthie ihenya buruguto haya kidogo tu pastors awaombe rekei tuhoerwo haya mutungatiri witu atuhoere. Tunataka kuomba, tunataka kushukuru Mungu. Thank you. Okay, mweno mwesh okay mweno nigetha tuhoe nigetha kamera iki ati wega giko giki mweka chendurukana. Thank you. Giko giki our governor kiroto rake mumete thutha giko giki eka andu aya nigetha amahe maguru mahote guthie arotura tene na tene abararia imoko manyu nigetha tuhoe. Ngai morio na roho mutheru twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mama na baba witũ gĩko gĩkĩ meka nĩgetha andũ aya magĩe hinya wa magũrũ ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmeka wega. Nĩguo Ngai mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩ atuonereria 2027 Mwathani na mũbango mwega nĩ tondũ wa ikari a Kĩrĩnyaga mũrathime hamwe na nyũmba yake. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ici cirathime Mwathani nĩ tondũ wa kũheo wheelchair matũre matukũ maingĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Morio kĩrotũrania na andũ aya nĩ tondũ wa Jesu Kristo ithuothe tuge amen. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nginyagia hau na Moses ndekwamba gũka o ũndũ na ihinda rĩaguo githĩ tiguo na tondũ time nĩ thiu nĩguo warembo wa Ndamari tafadhalini turauga atĩrĩrĩ rĩu tũrũgame na igũrũ
eu ndirenda kuhandwo bagithe tutirenda kuigua tukiarĩrio na Wangui githĩ andũ othe to marĩ arĩrio na Wangui githĩ tikaire tugaitu eu ndirenda mũrũgame na igũrũ mũrũgamai na igũrũ rũgamai na igũrũ nĩguo njĩte Big G atwarithie hau hange atumenyithie ageni aitũ na arĩa matũgeneire rũgamai na igũrũ tafadhali akwa wĩna magũrũ rũgama tigacio maheo magũrũ aya ngene twĩtĩkĩre kũrũgama Big G karibu. Asante sana tũrũgamei na gĩtĩo tũrũgamei tafadhali mũndũ wothe wikarĩte thĩ nĩarũgame rĩu rũgamai mũndũ wothe nĩarũgame no wikarĩte thĩ urore mũndũ ũcio wikarĩte thĩ kondi ikarĩte thĩ urore kĩbeti gĩaku nĩarakũmegeca aya rĩu ndĩrenda nigetha gavana witũ tafadhali karibia hapa kidogo nigetha twambe tũrũgame niĩ ndarĩ mũthigari ukiuliza madamu CS nilikuwa askari nikaacha hiyo kazi kwa hivyo kila mtu asimame mundu wothe ni arugame ikoguo mundu wothe ni akioguo ikoguo niweka oguo wona ndalike kwaje kio uthigari ukuringire kuguru rimwe atarabu ni sawa igojera oguo wigendoi jarogo neguo ni undu wa gavana witu ni sawa igajara oguo somna omna gavana kuiwakelese somna ngala chanoro kelese wapi kelele wapi nduru wewe aya dijataka unipatie wimbo moja ya gavana wewe sawa turogamei leta tena leta inua leta DJ rudia na ikimbia leta volume haya mwesawa haya tuende leta volume tupe volume leta volume wako hivi to jambo kima wakuwega totangalie ndio huyo ate totoareko leta volume ya wimbo ibisa haya tuende kila mtu wapiga lele haya kila mtu inasosa wito na wejeno oduri mwendilayo nepako esabone bakomano onandia na boya pero moto no wangoi tonyitane tana tana ngono wapinduru ya Wangui wangereze wewe iko general DJ asante sana wapi nyita mundu usionge jara mwa igoro guo mwajari igoro guo Wangoiye aya jara nwengete na wira ini oguo ugane tugathuro Wangui aya mwegeke aya eno akiona riu asante sana mundu ni mega haya gutiro tongeka tafadhali andu ara mekura ni moke na goko inyu mwekure mwekunene kukaribia na huku tafadhali inyu mwe hau kuma hau ukai na goko kuma hau ukai na goko
no Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa mathaa mwenda kũmwĩra andũ a Kangai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ Wangũi moke mũroro mĩĩrĩ yanyu mũgetĩkĩra kumĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai angĩkũhe. Madam Wangũi, our governor, ndakwĩra nĩ wega nĩ kũririkana andũ a Kangai na njuge na ngũboe rĩrĩ rĩtigatuĩke rĩa mbere na rĩa mũico. Nĩ njũĩ 2017 twarĩ waba tũgĩka medical camp ĩngĩ na tondũ nĩ njũĩ birthday yaku ĩ bakuhĩ Madam Wangũi mweri-inĩ wa gatandatũ ũngĩhota gũcoka kĩbaro gĩkĩ no tũcokie ngatho. Nĩ mũkwenda ũguo andũ aitũ? Nĩ mũkwenda Wangũi oke rĩngĩ amũretere ũthondekani ũtena marĩhi? Andũ acio nĩ makwĩra na mũgambo ũmwe na tondũ wĩ nyina witũ nĩ ũthikagĩrĩria, thank you. Njoke njuge kaũndũ ga kerĩ. 2022 Madam Wangũi arĩ thĩinĩ wa kwetha gĩtĩ kĩa ngavana agĩcindwo bandũ bani. Anjĩrire ndĩmũrie ũũ andũ a Kangai 2027 nĩ mũkamũbea gĩtĩ kĩa ngavana? Gĩtĩ kĩa ngavana ta nyoniai na njĩra atĩ nĩ mũkamũbea gĩtĩ 2027 mwarĩkia kũbe Wangũi gĩtĩ mangĩruta wĩra na Wambu no kwagĩre? 2027 nĩ mũgathura Wambu?